Good. Thank you muno ni guthina mbere na kwirorera Inoro TV tafarira ya Inoro rucine twakoro twarikia na Fred Kahura wa Golden Dreams Land and Properties Limited rureke twigire ndetoine ikonie utongoria na kumorira twambiriria tafarira nego kwirite tukoro na mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a mubunge wa guthurwo ni muingi kuria Thika Town twena kethini wa studio demunanagia Thika 1 mheshimiwa Alice Gaithika karibu sana. Asante sana. Good to see you. Good to see you. Tureganite ri. Mierita iri. Ndi na uru. We mwega. Ndiri mwega Ngai no amenyereire nayo hiana atia. Ni ndi mwega haria ndireyona. Kukugene kwa Ngai. Kukugene kwa Ngai. Niwe uyo haneti atia. No na guku ndireyona ri. Nafikiri ni kwa sawa no ndirageiteka. Miaka na irathi. Ade na no wega mukwira gwa ati miaka ni ya Ngai heanagwo ni Ngai. Neguo. Na bavo Biblia ni yugaga ati no ugakorwo na ithu nginya ria tuka gia njuire cia white nema na niguthikiririe kiroko ukithoma Biblia ukiambiriria ndio niguo na kwiharagiria nigetha nyume ndaigwa ati tugekaga na ciiko neguo njiguira waiga tugekaga na ciiko maria turaigua tugeka na ciiko waiga andu mendane one no etike ne thikiririe ndakena nikujika kiroko kiga kya umuthi na nijuga nitucokagiria guku ngatho ku Inoro na citizen yothe nigutunengera mweke wa guka kwaraniria na andu itu especially andu aya maiguaga ruthiomi rio turaria. Karibu sana. Ndakena muno na ningenaga ria turoka gutereka Tanga neguo na tukaria maundu ma gwitu kade maririkanie tondu no makoro mariganirwo atiriri ria twanjiriria Inoro TV mwaka wa 2015 mugeni wa mbere uria ndetire ari mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a uyu wikaire haha we niwe mugeni wa mbere pio guka Inoro nimeraga tumete kuraihu wajitire neguo wajitire na ni madari mugeni na ngiuka na tugitere Tanga na tutiamenyaga ora ugathi na mbe nona ni kwanenehire na tomangai na ndikana waumete na gukuruguru ida na ikuru na kumia ya kiria na ngikura ndoka nginya ngari ya tuga maguru na ngiuka no ki host na nikio andu makamenyaga people gakorwo gekarugendo ukejira maundu mokire kuhanika 2017 na ukejira maundu mokire kuhanika 2022 karibu sana mheshimiwa ndakena nigwenda kwira mwiroreri witu haria ari ati no urie kiuria kana heane mawoni kuhitukira namba itu ya SMS iria ni 22488 no urie mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a kiuria kana heane mawoni o mothe maria ungikorwo winamo na mundu wina yaka waruta ndani wake andutu ona kana wa mihuthire kuria mheshimiwa kiuria mheshimiwa tareke ngurie kiumia kiu kimwe githirite kana thiko kiumia gike kuma kiambiriria Jumatatu no doreko wonete thini wa bururi wonete thini wa Mount Kenya wonete thini wa Thika thini wa county ya New Kiambu hiyo kumaketie kanoga gukeni ni undu ria ngiuga urambite kumakia na to kumakia kunene kutheri urari na kiha muno ni hindi ria thukuru ya Hillside Academy kuria Darasha kiundu kiu ona mundu ndangihota kwaria horo wake ona hanini ndire ndona kiundu kiuruta kiu na kiundu na nginya umuthi ona ni mwenyewe ono gikoma na mundu wothe eta muciari ungiciria uria gwathiagire na mbere kwina kiha kinene muno na kiha kirakiririria ukigwa ciari amo makiuga matiri marona ciana ciao tondu he handu hakinyaga ona gaba wakionaga mwiri wi haha nigetha matingikona closure for now ona okoro he andu mena kiha kinene muno ni andu matari mamenya ciana ciao ciathiko na ni undu ona ingira thirikari ona ndikuo ni marori horo ucio na ihenya muno riria ukona aciari maroka makarira makiuga matiri mona ciana ciao nigetha kumenyekana atiriri aikoro ni marona aria metirwo ri na ni magite ri no gukorwo he kiundu kingi tutari turamenya giathire na mbere icio nicio ciuria andu arothe marori ona ni mwenyewe ni ndoria ciuria icio no gukorwo he ciana cimite thukuru mwaki utakanite maundu macio mothe nigetha tukorwo tukiro nigetha tumenye ciana citu ciku neguo ucio rai na kiha kinene muno kiu ni kiha kinene ona kiha kinene muno neguo ni kiha kinene kwaja waririkana ati tona tutwari toro tona tutari mehia tutahitiirie mundu tutiri mundu tuhitiirie ciana very innocent mwana wa komete etarire gukira muthenya ungi mwana na akorirwa acokio thukuru ni muciari wake tamu ikiambiririo na wiki ndirathirite neguo so it is sad mheshimiwa neguo ni kiha mheshimiwa wewe weta mutongoria witu na uri ta muciari amukire na ciana nawe
ũgĩtũtara atĩ ũhoro wĩgiĩ thukuru cia boarding? Ingĩamba kuga atiriri undu wi wothe na ndingira ati aciari for now ndingimera ati ni marahithitio na gutwara mwana wa boarding no kuria ciana na ithu tukorwo tugitwara boarding ri no nginya ciana icio cigikoma no ta nyumba gwaku kuria ukoragwo ukomete ati nyumba ni umenyaga ati murango uyu kungithie kurunde kana kumire ugwati no hote gukorwo ngiumira murango-ini uyu ungi gukorwo ati especially guku to gukorwo na ciana nyingi muno gutiagirwo gukorwo na murango umwe kana iri kwagirwo gukorwo na mirango mingi na ni he practice ya hingurito ni anene a thukuru na nimekaga inspection thukuru itambiriirie dirisha kwagirwo gukorwo na dirisha cia kuhinguka na nja na dirisha igi ati we ungienda kurugira dirisha ine no hote matirisha manene na marahinguka na nja tina thiini marahinguka na nja icio ni practice ira siko tu kindu kingi gia gatatu wagirwo gukorwo ki dormitory ni icio ni gukorwo na fire extinguisher handu hothe murango-ini ukiingira iria ikoragwo ya ready thie ikarugamio hau na to mutungi ucio kurugamio hau nginya aria marakoma kuonio mutungi ucio huthagirwo no ukorwo wiho na mwaki ume no ndukuhuthira na kuria guothe ciana cirakoma no nginya ugakorwo na mami wa gukomia ciana kana ukorwo ni kwa nake ugakorwo na baba wa gukomia ciana citiagirwo gukoma cicioika tondu no nginya ukorwo na mundu umwe no he maundu mangi mangikiumira ku thiini ni makwenda attention ya mundu mugima so no nyende kwira na cukuru marute wira wa andu aria mahetwo akurugamirira maundu-ini macio ma thukuru magaceraga thukuru na ikorwo thukuru ciothe either public ka private matimitite standard iria cicetetwo ni andu a githomo then thukuru ndikaheo mara. Haya, thank you much mwareke turikia na cia darasa. Na nigwenda gucoka nyongerere kinya njuge cia public. It's only that one was a private school. Tariu ni turona thukuru citu cia secondary school kuma twekira 100% transition. Ciana ni cingihire muno public schools. Ni kuonania atiri ona umajiririe gwiciria ati muti no tocio ngimira to we ni wamenya ukoro cukuru ya koragwo na ciana ta 1,000 riwe kuaga ciana 2,000 meaning even population went very high mongerera population hiyo no nginya kuroro ni mongereire mirango ni mongereire dirisha tondu ndagika no turari horo wa darasha you never know muti no kaimira kukungi tutirega umire but you never know ni harehera precaution kwigirireria undu tocio good icio reke tucikinyie hau ndomereri yaku ni nginyu mweshimi wa Alice Wambui wa Ng'ang'a gwaku kuna hiti anga sieju ona sieju jari reke njuge ona no cikoro ciethika ni kuonania uri ngiuga to no muhaka ndukiragwo hiti ndigakire mwena ũngĩ ndungiuga ati hiti mwe neighbors na hiti ndungiuga ati ndigakire ndugiga ndigakire mwena ndungimegiria gukira na nyingi makiria manene muno ni atiriri kuria kuraigwa marima-ini tutie turamenya marima ma meko na ndukariganirwo kuria gorifa marauga kukwenjagwo mahiga kware na nona cienjagwo guothe na tu ndukariganirwo nyingi ni undu ndumenya he handu andu matari maranyita wega umenya nitukoragwo na park etagwo Oldonyo Sabuk National Park kuria Kirimambogo in fact ona ndiriga atiriri ona ningienda kuongerera hakwa na ndirigire muthenya wa ira rire ndirekaga ndirahinguraga inspection ya miradi yakwa ya Thika ona kuni kurorwo kana park ino na kuni kusikoragwo ciumite sitikae gukorwo na ciimire park ino no menya park ikoragwo ihara Kirimambogo so no cingire mwena wa Juja Farm na no cingire ru haha mwena wa kugira Nyacafa no na kundu gwitaho Kamuthi guthie Nyacafa akiri handu hakuhi muno na no amenya National Park ikirio hau hakuhi na Kamuthi ndatwaritwo kune chamani wao no atwaritwo kune chamani wao so ingera kuga atiriri gutiri kundu citangithi tondu ni nyamu ya githaka gutiri kundu itangithi na njoke njuge atiri KWS na ni gwenda kuga kwariria ona cabinet secretary witu ni turagire etagwo Miano ni urari kuria trade no ruwe na tourism Rebecca Miano na no marugamagira tourism and wild life no nyumba itu ona keru ndakambe guikara Nairobi ni kinyie twagirwo gukorwo tumuonete Juja maimanite thutha na andu a KWS ni tutiga gutumirwo anini a KWS hindi muritu no wa farafara wa mwaki uronekanire kuria darasha kurathire cabinet secretary yothe kuma Kindiki ginya deputy president ginya every leadership ya bururi irariko hiti uria cirete andu kundu gwitagwo Juja andu acio ru ni maingiha muno makiria tondu ti hindi mambiriria no we Kamau
niku andu ni mariangirwo ni hiti mutumia muthuri mundu andu 10 ni kuonania atiriri hati hara hatumanagwo haha ni hara twagirwo gukorwo leadership yothe ikorwo ikundu gwitagwo Nyacaba Juja Farm kundu gwitagwo Gurifa kundu kugwothe kuria gwothe kuramenyekana kwina ngurungana ndungimenya kana ni kundu gwothe kwina ngurungana kundu gwothe kwina kwara icio nigetha guthi kurorwo ati marima ma thirikari ndingirigwo thirikari ni nene no ona manjia gutuma thia juniors ni kuga matiri marekiriro uhoro uyu no ritura magiro gukorwo magikirira naguo so nie ndugamite ha muthenya wa muthi tukiaria nawe Kamau ni ndera cabinet secretary witu witagwo Miano na ndera munene wa KWS ikoragwo ihari ya Rangata no amenya ni makoragwo ha Nairobi National ni muthuri umete kuria kundu gwitagwo Tharaka athie we mwenyewe in person tumwone ekirite nguo cia kuruta wira iria makorwo mekirite mekuria muke mamenye hitisi ciumaga ku niko cigiko cihithite na mahuthire we ugi tondu ni uhoro cio ndio we one mo uhoro wa nyamu mahuthire ugi wa nyamu kumenya uria makutwehereria niguo tondu riu ni waigua thika ni ratwika smart city riu ni ngegete kahitine cirio kakuo ri ati ndongimotu kuna no igwa mwana ukura ithacigana meaning ati uria tugaga ati economy ya mathaa 24 marakingira nyumba atha dinasara so igiuga ati mundu wothe aringira nyumba dinasara na nawe ndungienda gucera Juja tondu ramenya gucemania na hihi mathaa mariko na igwa ati ona ri mwana ati iroka kunu hega gutinia mutu gacoke kora ciikite maundu moru muno no ni ndari na munene wa nyamu cio guku ni ndiramuthikiririe na agigutarire muraya aranjirie ona ithio twina mahitia tondu ni twathire kwa nyamu ndu nyamu ni ciari gwacio number 2 twenjaga marima maya ma mahiga na maram na tutiikaga backfilling kugona ithio ni ithio turarera nyamu ici tugithoma hindi atwathoma kindu getagwo geography ndikano wathomire ni ndathomire history geography ndathomire hanini muno wathomire no ni gwetagwo kindu getagwo land dereliction ati ni mwenja marima mo matiga mangethetie tene maturamera go mekwo backfilling nigetha gwatigo kwihithito maundu ta macio no kuhandwo miti tirio cokio kana another development yeko tunaga mabururi manaja kundu ta kukwagirwo ukorwo ni maundu ti gutiga marima no ukore nginya ono ngigithondeka nyumba thaka muno ku because on entrance na you can do anything so long as no tiga marima macio mangethetio guo na guko turerwa ati ni ithu twakorire nyamu hau ndiranyita wega tondu migunda yo yakiri ya mundu ku ndigwicira andu maingirite migunda ya thirikari ngigura ndaiga no ngoro na mugunda wakwa munene no tikuga ni wa thirikari na wina mugunda waku kama wona yo ngigura tondu ni njui umite Nyandarua ririo kenda ku invest Laikipia no uthira Laikipia no ugure mugunda na hindi ukenda ku develop mugunda ucio ndungiro no wakora hiti negua ni wanyitona ndirageria kuga ndingiro ni ndakora hiti tondu hindi yakwa ya development ndakinya ura ndirageria kuga reke thirikari ndikae ku blame andũ maikaraga ku ati ni mahititie matihititie ni moke mamenye hitisi na matige kuga ati wona wa mithesa ndirathikiriria muraya ati hiti ingira na ku marima-ini niki kia bata mundu kana nyamu ni mundu ni kuona ni ona ingira marima-ini na ni wamenya ni marima na ni kukwithia ya hithia weka moto ndani wacha yungu uko kwa marima yoragwo ni nguga yoragwo na niwe guturehagira tourist hiti reke andu moke mone giraffe na elephant na muruthi reke hiti mamionagire kuria taroraga andu tondu ndingenda ukiurio niki ungienda cruise you cannot kana fear muti kindu kiuru kinyitaga mundu mugwate ta gukoma migwate like gukomaga wina fear ugiukira wina guoya ugikoma wina guoya you don't know rucio ugithie na njira taru ni secret andu guoya muno ni secret ni mundu agikigwa guoya gutukirirwo nigo ndakuratiriri ona ni mukwira guoya ona gukirite nginya ona ndiuki tondu nduramenya whether you are next kana ihakuja ihithite hau gate ni gwetereire ru andu retigira misi uretigira hiti so nigo ndaiga atiriri kungikorwo hau no tukinyanitie ati ciregeire marima-ini ri ingiuga icio tocio hitiria cie Kenya ati tu arist goikio mwaki uhoro cio thire wajira ira ratindire thika ugikagua project hii ni project ile kuma cimura kagua na ciratwarana atia kana ciregira na atia na mubango uria wikuo kwanyu thikoretwo thika smart
city. Ningiuga smart city nĩ kuga kĩndũ gĩothe gĩatuĩka city nĩ ta gũkũ Nairobi. Nĩ wonaga hĩndĩ ĩrĩa andũ twĩmetaga marutaga wĩra twĩtaga hawkers nĩ mendagĩria Nairobi nja. Nĩ wonaga gũkũ Nairobi nĩ mekĩrĩirwo kũndũ gwa kũhũrĩra biacara nigetha matigakorwo kũndũ guothe because it is a city. A city means yagĩrĩirwo gũkorwo ĩbangĩtwo wega, mĩbangĩre ya kũrĩa andũ marĩikaraga, kũrĩa marĩhũragĩra biacara, kũrĩa okorwo nĩ wonjoria kũrĩa ũrĩkagĩrwo. Rĩu mũthenya wa ira thoko ya Ngoingwa nĩ hĩndĩ ĩracirambagwo haha igũrũ na njokerie contractor ngatho ũrĩa wĩ kũu nĩ ateng'eria thoko ĩyo mũno tondũ nĩ ndĩronire ndĩrakorire we arume makĩrĩte igana rĩa kĩndũ marakoroga gacirambia haha igũrũ na ona ndigwĩciria nĩ ĩrarĩkire tondũ maranjirie mamba kũgayania nĩ nene mũno magania maita merĩ magũthi na mbere ũmũthĩ nĩgetha mahote gũkorwo marĩkia slab ĩyo. Na daima hau nĩ ndĩracokire ndĩrathi ndĩroyana na andũ kũndũ metagwo andũ a kura nĩ Kenya Urban Roads tondũ gũtingĩgĩtuĩka city na barabara cikorwo city njega. No nginya barabara waigua kũndũ nĩ gwatuĩka city nĩ ta gũkũ Nairobi ngĩũka haha no nginya ũkorwo barabara nĩ njega. Nĩ kuona nĩ tũroranire na andũ a kura nĩ marokaga kĩndũ gĩtagwo site visit nĩ mararĩ na andũ barabara tũrakoretwo twekĩrĩrwo ngathĩti-inĩ wiki igĩrĩ thiru. Site visit ni kuga ma contractor marĩa marenda kubid arĩa marenda gũthari nigetha mathi makonio barabara icio nĩ irĩkũ na njokerie ngatho he barabara ikoretwo ĩgĩĩte andũ akwa mũno kũndũ gwĩtagwo Landress andũ hetagwo Park Jail nĩ tũrathire nao na ndiramera thikũ ici tũkwenda tũkaragia kamũbango kega ga kũiguana. Ndiramera ũngĩkanaigua andũ nĩ moka site visit makoragwo kĩndũ kĩu nĩ advertise makoragwo metereire no gũcinda ũrĩa gũcinda rĩ akaheo yani kũrĩ process ya thirikari nĩ kũrĩ process ya thirikari ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nigetha wona macinda mothe ndamera nĩ kuonania wega contractor kũingĩra rĩ ndona akaingĩra mweri wa 11 rĩu twaima hau nyingĩ tũrathiĩ tũrona barabara nĩ nyingĩ ndĩrahetwo inya tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo kukaje njekirio guo ndakora ni barabara kwakorwo kwĩ kwa Maramu ri na ngiona thirikari ndĩ na mbeca nyingĩ cia gwĩkĩra barabara ri na nĩ wakĩigua nĩ iteũra inene ri ngimera manjĩtĩkĩrie ndona mita 500 katwara ndona mita 500 ndenda gũkũra rĩu ndaimĩte handũ hetagwo Kona 1 rĩu thiĩte harũrũkĩte kũndũ gwĩtagwo Mũthaiga na njikaraga o kilomita 1 rĩu nĩ ndĩrathiĩte na contractor angĩ ndĩramerire ona ndona mita 100 ndĩthia ngekĩra tondũ rũmu no angayũkĩra na mũthanya aca yakirwo na matuko maingĩ mwacimwa thengio ndenda twambe twĩkĩrie no gwa sekondi ta ithatũ tu nĩ ũra support thĩka tuĩke city ni ndĩ andũ arĩa masupporta maendeleo. I like when things become bigger than us na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kuo twanyitĩrĩire itemi rĩhiana atĩ why would I not want it to become a city. Twambe twĩkĩrie mwĩroreri nĩ tũgũcokereria twĩna mwacimwa Alice Wambui wa Ng'ang'a kuma Thika town.